Riboti ya ũthuthuria nĩ Mr. Gĩthomo Julius Ogamba ĩgiĩ namba ya arutwo thukuru cia mũthingi, junior school na secondary yonanĩtie ũtiganu mũnene wa arutwo arĩa marĩ maratathi-inĩ na arĩa me kĩrathi-inĩ, namba ĩno ĩgĩkĩra arutwo milioni 1. Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga thukuru-inĩ cia mũthingi nĩkuo mathabu ma arutwo arĩa marĩ mĩtambo-inĩ wa NEMIS na arĩa marĩ kĩrathi-inĩ ĩna ũtiganu mũnene, kuona mathukuru mana arutwo anini na mũigana wa arutwo 800,000 ũkĩringithania na arĩa mandĩkithĩtio nĩ NEMIS. The verification was conducted to safeguard public resources, strengthen accountability, and ensure that government capitation is based on accurate, verifiable, and credible enrollment data across all public basic education institutions. Ogamba nĩ thutana mbere na kuga atĩ arutwo a junior school mũgaru na aruna a thukuru cia mũthingi arĩa marĩ thukuru cia aingĩ gũkĩra arĩa mandĩkithĩtio mũtambo-inĩ wa NEMIS. 14 heads of institutions for failure or refusal to submit data for verification. Number 2, 20 heads of institutions for submitting inflated student enrollment data. Administrative action is being taken against 28 sub-county directors of education and quality assurance and standards officers. Gũkĩrĩ ũguo, Ogamba ugĩte nĩ makũnyitana gũkorwo mathongete namba ya arutwo nĩ gũtacũkĩrwo makinya marũmu ma watho kuona namba ici nĩcio itũmĩkaga kũgaĩra arutwo mathukuru mbeca. There were 102 junior schools and 84 primary schools that were below the stipulated minimum enrollment threshold. Na rĩrĩ gũkoretwo na riboti cia arutwo kũhũndĩrwo na mĩciĩ makinya thukuru-inĩ mararĩ na mbeca, Ogamba nĩ ũrĩte mũkana kũrĩ mathukuru akĩmera thirikari ndĩkũmetĩkĩria kuuma mũrutwo wothe kĩhoti gĩa kwamũkĩra gĩthomo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kamande.